Karibu sana. Asante sana. Ndacokia ngatho. Ndakugeithia muthikiriria wa Kigosho na ni ndacokia ngatho muno ni kunyita ugeni guku kwa Kigosho FM. Na ni wega muno ati ni wandirikana mwaka utanathira. Ni ihinda riaku. Ni ihinda riaku. Riu Diana Kamande tukuga ni muikari wako hihi? Njikaraga guku ni muikari wa Nairobi. Na ndutaga wira guku Nairobi. Niguo uciarirwo? Aca. Ndaciarirwo Thika. Tugicoka tugithie Murang'a. Gwitu ni Murang'a. No aciari hindi yo makihuraga biacara Thika. Na makiona ni wega macokererie mucii. Koguo unyinyi-ini wakwa ni ndarereirwo muno kuria mwena wa Murang'a. Na twagikaikara hanini baba ni akiumagarire na akiuga atiriri ni arona ta kwina makua na mariuka Nairobi. Na tathuri aria angi. Tathuri aria angi. Na wamenya andu akuria Murang'a tugwitaga kia matawa. Koguo akiumagara agiuka kia matawa. Auka agikiambiriria gukirora uria kuhana na ni agicokire akikinyukia ikinya ria gutugira tuke Nairobi. Riu wamenya andu maigua kia matawa meciragia ni Nairobi kundu kwega muno. Meciragia ni makinya. Ni twakinya Kundu kwa iria na uke. Oi. Njiraga andu atiriri ona ucio ikaraga kiberai no Nairobi. Koguo ona ni ngiari uguo ni uramenya kuria twagiukire. Twakireo Nairobi twokire Korogosho. Kuu ni kuondereirwo. Riu ni miaka iria ya tene. Iria ni miaka kwari 1984. 1984. Yeah. Guo twagiukire itura riria ria Korogosho. Riu no me andu gicagi-ini ugukimaiguithia ukamakiria muikaraga Nairobi. Koguo ndarereirwo Korogosho. Ngithie thukuru kuu meneno ya baba ndogo na ngikura. No wega muno ni ati aciari akwa ni maturerire na njira ya gwitigira Ngai. Koguo tutiakinyire handu ha kwirigwo muno na turereirwo Korogosho. Eto uria ona Jesu gwakiurio kana no kuri kindu kiega kingiuma Nazareth. Ona ithu tumite Korogosho. Ndi mwana wa keri. Aciari akwa marathimitwo na ciana 4 na aciari akwa me muoyo. Ya Ngai ni andathimite na ona ni njugaga ni kiheo gukorwo na aciari me muoyo thaa ici. Kwina andu matari na aciari na ti kwenda mendire ni wendi wa Ngai. Ni ndi mwana wa keri. Tuciaritwo turi ciana 4 na Ngai akanginyia haria nginyitie. Ni uguthoma kana hindi gutiari hi na miaramano? Ni ndathomire. Ni kwari na tumiaramano no ti tunene. Ni ndathoma na thina. Ndari mwana uria waigatagwo cukuru ngaikara mucii mweri mugima. Waigatirwo school fees. Kana muciari agithie cukuru kwiyariririo thie wike kigeranio. No Ngai ndakinyimire gukorwo ni ndanyita kindu giakwa cukuru na ndiakiguire kigeranio. Ni njiraga andu ndiaguire kigeranio na no wageretie. Ona to kugeria ni ndahitukire. Ndahitukire tondu wa riri. O riria utuire wigatagwo cukuru wigatagwo na ni woka cukuru ni wegwatira ndegwatire C+. Koguo ndigiuga ati ndari mundu mukigu cukuru. Na ni ndacokeirie Ngai ngatho tondu kiria heire nikio abangire hindi iyo. Na ngithoma muturire wakwa wa secondary niguo wari muritu muno na to wakwa nginya waria tuciaranirwo nao to ni ndirikanaga nginya baba ni atwarire taito yake cukuru niguo tuhote guthoma. Ni uria ni ekire harambe. No menya harambe cia hindi yo ndimoka na ciringi 20. Harambe itiratigia kindu. Ni erire kanitha muteithiririe. So baba witu ari huka. Nigo ohete huka gitio muno. Ndukana mone makiugiriria indo ciao. Maugagiriria ni undu ni maramenya behind them. Kwina andu mameroreire. Mami nake akiendagia thukuma. Akigraduate arathimwo ni Ngai. Akianjia guthina guku Sabasaba kurehaga marigo akendia kuria ndonyo ya Korogosho. Muturire wari muritu muno. No Ngai ni atuteithirie. Riu ndakirikia high school baba ni aciari aria metikitie mwana athoma atuikaga mwarimu kana agatuika secretary. O nginya ko handu we oka office. Riu ndona tumaundu tuu ko baba niwe watuchuzeire course. Koguo course yakwa ya mbere ndachuzeirwo ni baba na gwire ndirathi gwika teaching. Riu nona undu uria uthuragirwo ni muciari. No menya hindi yo tito muthi aciari matiakararagia. So ndiakararirie baba.
ngĩra baba nĩ sawa. Na nĩ endaga mũhanane na mũndũ ũngĩ hihi itũra wathomeire wĩra ũcio. Ona no amenya no mũhaka ũngĩaheirwo comparison nĩ nderagwo anga kwa Ngirĩthi wa Ng'ania anga kwa ũguo no ũrĩa andũ maheanaga mĩhiano. Rĩu mĩciĩ ĩyo ũkagweterwo nginya ngaririkanio gwa baba wanyu mũnyinyi wĩtagwo na so ngĩgĩkinya handũ ngĩtĩkĩra thiĩ gũkararia mũciari. Na rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndathoma ndĩ hakuhĩ kũrĩkia ndigĩtie hanini graduate ngĩthiĩ college ngĩgĩcemania na kanda. Ũtigĩtie hanini graduate? Kanda ĩno ĩkĩanjia kũngeithagia yatwarithagia matatũ hĩndĩ ĩyo ĩkangeithia ĩkanjetagĩrĩra. Rĩu nona nginya ũrĩa mũmenyeranaga na mũndũ. Ũguo we ndũramĩgeithi nĩwe ĩrakũgeithia? Aca no menya arũme nĩ moe. Ndũĩ no wĩgeithithie? Atumia tũtiĩgeithithagia. Arũme nĩ marĩ kĩrathimo kĩu nĩ marathimirwo na kĩrathimo gĩa ũcogothi. Ũgĩcogotheka? Kanda ĩkĩanjia kũnjogotha no niĩ ona ndirĩ na rũu niĩ ngageithĩka arabu ndiramenya mũndũ ũyũ endaga atĩa. Mũndũ ũyũ rĩu nĩkĩ gĩtũmaga akorwo akĩngeithia ũguo. So ngonaga no kawaida yake rĩngĩ ena kaũndũ arenda twarie. Niĩ ngamũgeithĩka akanjũria ko ũtaragia na andũ we. No ũcogothi ũcio ngamwĩra aca nĩ njaragia. Hĩndĩ ĩyo ngĩakora stage akanjĩra ũka wĩikare haha nĩ ngũgũigĩire gĩtĩ. Rĩu kamũtugo kau gagĩthiĩ na mbere na rĩu nĩwamenya o ũrĩa mwamenyerana na mũndũ rĩu nĩguo ũkoraga nginya mũndũ nĩanjia gũkwĩra. Rĩu ndierĩtwo nĩ mũndũ nĩanyendete. Aciari akwa nĩ ndoĩ nĩ manyendete no rĩu kwĩrwo nĩ mũndũ wa opposite sex atĩ nĩanyendete. Ndonire ũyũ arĩ ũndũ very funny. Yarĩ surprise? Yarĩ surprise. Ngĩkĩingĩra box ĩyo ya kwendwo. Rĩu kanda ona yatigire rĩu kũnjetagĩrĩra stage atĩ ndakinya stage angua andũ mekumĩra ngari harĩa we kwenda tondũ no mũhaka ambe nginyie cukuru. Tondũ athiaga na kĩ? Athiaga na matatũ. Koguo ndomenya rĩu nginya ndahenirio rĩu ndĩ haha gacaga-inĩ ĩno ya kũingĩrio box nderirwo nginya matatũ ĩno nĩ yake. Nawe ũkĩonanga nĩguo nĩ yake? Rĩu we wamenya niĩ ndĩ mũgĩkũyũ nginya ngĩona rĩu ndakĩrĩkia college nĩtũrĩkaga mathabu. Ũrĩkaga mathabu? Nĩ ndĩkaga mathabu ma biacara. Hakiri iria cia ũnyinyi-inĩ ngwĩciria nĩcio itongoragia mũndũ rĩmwe na nĩ ndarĩkirie kũnotwo. Na rĩmwe ũngĩkora rika rĩrĩ inini mũndũ agĩteng'erera kĩhiko ndateng'agĩrĩra atĩ tondũ ihinda nĩ rĩakinya. Mũndũ ateng'agĩrĩra nĩ gwĩciria maũndũ marĩa arekwo nĩmo gũtũra ekĩtwo mĩaka yothe ya kĩhiko. Koguo niĩ kanda yakwa nĩ yanjia kũndwaraga nginya cukuru na ndira take note tũmaũndũ twarĩ very important. Ta rĩu nĩ ũgũkora akĩra customers macuke nĩ aramera akĩmagũthũkagĩra ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩwe ndĩrenda gũ-spend nake mũtũrĩre wakwa ũcio ũngĩ. Ũguo hakiri ciaku itirakuonia mũndũ ũyũ rĩ no mũgũthũki nyine nĩ eragĩria horeire? Actually arĩ mũgũthũki ũguo ena kũu wĩra-inĩ no niĩ twaikarire nake mĩaka 10 niĩ ndaiguire ũguo. No nona he tũ-character tũngĩ ũngĩkora mũndũ nĩahithaga nginya forever tũngĩ akahitha mĩaka 2. Koguo he maũndũ maingĩ itamenyire na mangĩ nda-ignore. Tũnyamũ tũrĩa tũnini nakĩo ona nginya kiugo kĩa Ngai nĩkiugaga atĩrĩrĩ tũnyitĩrwo rĩrĩ twĩtagwo tũbwe. Tũbwe tũu tũnini na nĩtuo twagaga kũnyita hĩndĩ ĩrĩa tũraingĩra relationship-inĩ. So niĩ nĩndatwarwo cukuru. Ũndũ ũngĩ aheaga mbeca cia ranji kaheo ciringi 200. Kerwo icio nĩ ciaku cia ranji. Hĩndĩ ĩyo nĩwe ũrakũne direct conductor wake? Aca nĩwe ũrane arakĩenda rĩu relationship ĩno nĩguo ematei arakĩenda kũnyonia nawe ti mũbatari ti mũthĩni. We ena kanyamu no he maũndũ no na relationship ĩno itũ ya buildirwo na maheni. Tondũ wa mbere nĩ ahenirie ngari ĩno nĩ yake. Ũndũ wa kerĩ nĩ arenda kũnyonagia ũrĩa nginya angĩ provide. Niĩ nĩ nda graduate rĩu nĩ akinya handũ rĩu tũgĩtiga ũrĩa njĩtaga Saturday agathiĩ akangũrĩra chips akangũrĩra ranji okorwo nĩ gakuona kega akanjũria kana gaka nĩ gekũnjigana. Rĩu tũmaũndũ tũu tũgĩthira rĩu akĩnjĩra atĩrĩrĩ ũgoka ũnjerere. Kuisha maneno. Nĩ ũgũthiĩ? Rĩu ndigũgĩthiĩ nĩkĩ? Niĩ ndaciragia ndathiĩ rĩu toguo ũnjĩtira interview. Nawe ciagi nĩ kanitha? Niĩ ma. Ciagi nĩ kanitha wetwo? Niĩ ndeciririe atĩrĩrĩ niĩ ndathiĩ tũikare thĩ twanjie kwaria. Gwake? Njoke rĩu nyinũke. Gwake?
Riu ni ndari na service yakwa cia spare iria muciari akineaga mundu na ndari na githimu kiria kiumirite hindi yo kia Motorola ni ngigethie na ari wira okire aheanire metaga atia squad aheanire squad iyo akineana ngari akineana ngari ainuke uracera riu ni ndageciragia no kwaria riu ni ndire na undu ungi no twarie ni njoke nyume nyinuke gwitu kada yakwa yoka ikiheana uhoro muraihu ikiheana uhoro muraihu ugituka ngimwera nie ni ndirainuka akenjira ni ekunyumagaria njeterere ngari yuke riu no menya riu ona tondu umite thiete gwake na no ni anjirie ngari ni yake koguo nie ni ngweterera ngari yake atia yuke niguo niguo ndetereire miaka 10 ngai ndetereire miaka 10 yani wiki kuri andu maratheka maririkana no ho magereire ona ange gutitwikaga ange mundu erirwo athia kaunengo riu ri ngari ni guka ngari iri kona ti yake kai riu nie ndona riu ndakihikire uguo in other words twaikaikara tutaninite ona ciumia igiri nginotice kada yakwa ona ndiri kindu ngai kada yakwa ndiri kindu ni undu wa riri nie nguo iria ndahikire nacio no cio ndari nacio amanejire kungurira dress ingi cigana igiri koguo imwe yari dress ici cihana tari mauthi ingi iranjirie gucoka thiku ici ndirona andu makiuga ni dress stretcher koguo dress ona ingiahurire no yaikarie thiku 3 itari roma na kwina riua wega ikoma na muthenya umwe na nuthu koguo ndari na dress igiri iria i mwiri na ingiomaga wega na rua ni riu iyo ingiona thina uyu anga thina uyu ni uingihire na ndiri o munini hindi aciari ni mamenyire aciari ona ndirenda mamenye ndiramwera thimu hindi ona thimu strange ndiroya sister ciakwa ciahura ndiroya ndarereirwo mucii wari na ungai mwingi baba ni treasurer wa kanitha mami niwe mutongoria wa atumia a kanitha koguo etereire wanjikwa agathie na ki na neti koguo ni ndagwika uhiki wa kanitha koguo na ni ndiramenya expectations cia ciari yakwa nie ni ndaiguaga ni failite handu no riu na ni njiraga mundu ona ngikahitia ndukanaigwe hinya gucoka kwanyu ni nyonete muciari ni igua ruo biu no ungicoka ta prodigal son uriekire ta makaciari aku no magakwamukira ni ndari na kiguoya kiu na guoya ni guoninaga mundu na guoya ni utumaga mundu agerere maundu maingi marito tondu ni uraigua guoya uriganeirwo aciari aria maguciarire matingikuhura makunine tondu etigagira riu mama baba ni aria hura hindi imwe ndi cukuru uria andu mathiaga uguo ndikana gukindana twakindana kirathi baba agioka agitia parade cukuru ndi primary akihura mbere ya ciana iria ingi riu ndageragia ku imagine kaundu ta kau no gekike riu wa matongorio ni kuigua kanda ino ina ngari na ni yayo kanda ino yakinjira ina ngari namba 2 ni anjira ni nyendete mbere akuheire mbia cigana kada ndaheo makiria 200 ni waheo makiria 200 no ramenya 200 we hakuye miaka ni mbeca nyingi ya kware we 200 ona muthi utigiirwo meri ri ni mbeca cio ni mbeca nyingi ona he mundu thia kibaru akarihwo meri tutingimanyururia riu nona gitirifu giki riu tu mohoro wa nguo ni ndirathinika ni nguo o nie no nie mucori tondu na spare kia mucie no nie mucori uria ngugira nguo mucie na ngiheka nda mubango ngimwira my dear ndiragira nguo to no muhaka ngoro na nguo cia gucenjia na nona hakiri ciakwa itiranyonia atiriri mundu uyu wari munginya ni gukugurira nguo na haha mbere we urona hahana atia ni ndari na ngoro ria ya gukiririria muturire no ukagacira muthenya umwe so ngigira nguo ciakwa na ngithie ndari na cabi ya mucie no rimu uria wakwa ndahinga nyumba ndahingurire dirisha ya riko ngeikia cabi ngiruta sim card iria ndakoragwo nayo thimu-ini ngeikia nyeki-ini ni taumanwo na aciari ni ndona muthuri to ndirenda kigio na to nie ndirika ona acio marathikiriria he aingi muno matinirie raini na aciari uriganirwo he muthenya umwe gatengerera muciari tarugamira hau ni 1:30 twambe turihe biru 2 3
tucokereri ni muthikiririe ndingenda uhane to gucenduka ati uthi ugatahe mai kana weciria ati riu ni hindi ukuhanyuka nyumba nene woe gitunguru aba urugamire hau ndagika nini tu tondu ndingenda miss every part ya rugano ruru rwa Diana Kamande ni rumwe rwa ng'ano iria igukuhahura no igwo ria hika riu ni ahika gugucoka kurumirire atia getha tuthie na mbere na nigetha tuhote kuigua riu uria gwacokire gugithie riu ni ndakigira nguo ni ndacoka ni ndaumana na aciari no ucio ni urimu tondu andu aingi ni tuhitagia mahitia macio ugeciria no utigane na muciari ni ta uria mundu akiaga urimu akeira ni atigana na Ngai uriganirwo ni urabatara Ngai ona korwo Ngai ni aragubatara ndukanorire ni urabatara Ngai muno so ni ndekire uguo ndiganirwo ni ndirabatara aciari akwa muno niguo nginya mahote kunginyukithia makinya macio mangi muturire-ini ndagithie ndagikaranga na muthuri ndagicukire ngituika pregnant wamenya riu ni ugukirire rucini naigua gucoka toro tumaundu ta tuu Ngai akindathima ngigia mwana wakwa wa mbere 204 ngikaikara ningi riu maharakati-ini cia kurera mwana muthuri wakwa ni anjiriire atiriri riu ntu maundu turia itonaga to anjigite kaundu kangi no ni ambire akinduta wega-ini wa Ngai wega-ini wa Ngai andutire na njira ino ni ndathiaga kanitha no ni amekaga sure weekends nyingi andwaraga mugithi riu no menya ndakimenyerete okorwo ni gutwarwo rege twathie kesha okorwo ni weekend gwitu mucii iyo niyo njira iria ndareretwo nayo na ni ndimiendete he mĩri ĩrĩa mũciari akuheaga ndukanariganĩrwo nayo na nĩtumaga mbeo ya Ngai ndikanorĩre thĩ so instead muthuri wakwa andwaraga mugithi na ũndũ ũrĩa Ngai andeithirie itaumire njĩkĩte ndiaumire njĩkĩrĩte njohi kanua gakwa tondu he ũrĩa ndabundithĩtio na nĩ ndahotire kũrũmia ũndũ ũcio ndũkũrega gũthiĩ mugithi rĩu ndĩrakĩregana nĩ ndĩronio the other side of life itakundĩtio nĩ aciari no menye he kaũndũ ũthiaga ũka-introducewo na nĩ nyonete niho pia nginya peer influence yũkagĩra he ciana citũ mũndũ angĩthiĩ introducewo kaũndũ atarĩ anjia gũgeka kana atakonete kwao ona akorwo nĩwe tamaka no ũgakageria wone ũrĩa kahanaga so nĩ ndageririe kuona atiriri nyĩmbo ici ngĩciguaga ona ndahingũrĩra radio ĩyo ta wendo kũreherwo gũkũ promo rĩngĩ ya rwĩmbo ũgakora mũndũ akauga tiga ĩkĩgoco FM okorwo nĩ radio generally ũgũkora mũndũ akiuga atiriri nĩ gũ promote no ũyũ nĩ wĩra koguo ona niĩ hakwa ndari atiriri nyĩmbo ici nĩ ndĩciguaga nginya radio-inĩ na ndingĩcigweta na ngauga cinĩtwo by the way citikinĩtwo nĩ andũ nginya arĩa mararia rũrĩrĩ rwakwa so it is just promoting no ũrĩa mũndũ nginya rĩrĩa ũrehia kwĩhe hinya wĩheaga hinya na ũgakoti mehia ũgekĩra icing sugar makahana tarĩ keki thĩinĩ so mutorere ucio ni wathire na mbere no Ngai ni mwega to mbeu yake ndiuraga ni ndakinyire handu ngikora ni ndacoka nyumba-ini ya Ngai o nie mwene no nake muthuri wakwa egwika atiriri muthuri wakwa twari na mubango to ndiarikitie guthoma nginya haria ndendaga gugana kinya na baba ni ari na mubango wa kwirutaniria no nini wake wa mahinya mambia athomithie nginya haria ngiendire muthuri wakwa twari na agreement ni eguthomithia kumania na hau mwana akinyia miaka 4 muthuri wakwa kiria kinjira atiriri hindi imwe ni nyuma kwi ndagitari wakwa undu wa mbere muthuri we na ndagitari gynecologist ate nyuma kwi ndagitari ni muthuri wakwa ni anjikitie box na agatuma nyuma kwi ndagitari wakwa muri ndagitari uriku akinjira Ngaina anjirire atiriri wathi na mbere na kwibanga to ni twagibangaga niguo hote gucoka cukuru wathi na mbere na gwibanga na niguo turi anini tamaka tutikagia mwana ungi riu handu hanjira ni school fees ya cukuru nenda kuria no ni oka ni anjiguithia ni tuikaikarite uguo ni ngeigua kana kange mwiri riu ni thukuru kana ni kurera na ni ngenagira Ngai muno ni undu wa twana tu twakwa tondu ona ko ni twokire na njira iyo ni tunyumagiriria riu muthi uyu
so ngĩkĩiganĩra na ngĩgĩa mwana ngĩrera no rĩu twaikaikara rĩu ũhoro wakwa ũgũka gũtani thutha wa mĩaka 10 ndahikire 2013 10 years later 2013 mweri wena ndahikire 203 mweri wena na history yakwa ĩgũka gũtani 2013 mweri wena nĩmagwo nĩguo nĩ ku understand maũndũ ma Ngai to hau nĩ nyonaga he ũndũ Ngai endaga gũbundithia na 203 na 2013 mũndũ no one ta ndĩkĩroho mũno ndageragia kũrora nginya ũrĩa Ngai afulfillaga maũndũ ngĩkinya handũ mũthuri wakwa nĩ anjĩtie gũcenjia maũndũ marĩa ni ndonire acenjetie no ndianutaga no ndonaga mũthuri mũnyendi mũthuri nginya tũgĩthiĩ supermarket nĩ anguĩire handbag wow tukiuma nyũmba mũthuri ũcio ti aingĩ mũno na arĩa mekaga ũguo na mageka mamerutĩire matarĩ na ũhinga Ngai amara tondũ he arĩa mekaga ũguo na mũndũ nĩ aramenya nĩ ũhinga kana he ũndũ aragirĩrĩria ũkamenyekana rũcinĩ rũu tũgĩthiĩ to rĩu twakinyĩte handũ akauma matatu-inĩ na Ngai akamũrathima na wĩra ũngĩ na akagĩa ngari koguo ona tukiuma nyũmba aumaga na kĩbeti gĩakwa kuĩte akahingũra mũrango wa ngari andũ nĩ maciragia nĩ niĩ nyinagĩrwo nĩ Roy Scheme ngĩatwo Queen koguo ndaingĩraga twauma nyũmba ndakinya ngari-inĩ ngahingũrĩrwo mũrango wa ngari wow mũtũrĩre ũcio warĩ mwega kũringana na niĩ even mũthenya ũyũ egũka kũngarũrũka nĩ wahingũrĩire mũrango wa ngari na akanguĩra kĩbeti kwarĩ Friday mweri 19 mweri wena mwaka wa 2013 rũcinĩ twaumania wega no ũcio nĩ ahingũra mũrango wa ngari nĩ anguĩra kĩbeti tuthiĩte wĩra andigaga taũni insecurity ya mũthuri wakwa yarĩ rĩrĩ ndangĩendire ona kũndiga thiĩ na matatũ ndĩika nĩkĩo arahingũrĩrwo mũrango wega rĩu ndatigagwo nona entrance ya kũingĩra gwitũ wabici anjigaga hau na niĩ ngathiĩ njoyete lift ngambata ngatinda wabici na rĩmwe nĩ egũkinya akambĩrĩria karũgano koguo ndaikaraga na thimũ haha ndĩmĩnyitĩrĩire na kĩande ndĩna thimũ nyitĩrĩire na kĩande na ndĩ kompiuta-inĩ mũthuri no rũgano nginya nĩ ndĩramwĩra atĩrĩrĩ amba ũtige nyambe njarie na ng'ania ka insecurity keho onawe ndũngĩka understand yani ndarigagwo atĩrĩrĩ karĩ kĩ gĩkĩ mũthuri wakwa arenda kũnjĩra na niĩ nĩ ũndũ wa ka excitement karĩa gakũrigwo atĩrĩrĩ katumia arĩa angĩ othe tũrutaga nao wĩra gũkũ matahũragĩrwo nĩ athuri ao nona wĩna ga feeling karĩrĩ karĩ o niĩ nyendetwo mũthuri wakwa ikaraga akĩhũragĩra wecirĩgie rĩu nĩ wendo matirĩ rĩu aya angĩ matakĩhũragĩrwo na matakĩgĩragwo niĩ ndakĩũragio nginya kana nĩ ndĩte ranjio kĩandware rĩu mũthenya ũyũ nĩ andiga wega nĩ ahe nginya mbia cia ranji twatigana kĩa wega nginya njoke anjĩra mbia cia atumia itiaragia cia mũhuko na athiĩ na ndamũririkania ũmũthĩ nĩ ndainũka tene tondũ ciana nĩ irarũgamĩrĩra ũhiki rũciũ kwarĩ na ũhiki wa mũrata witũ akĩnjĩra atirĩ na thĩna no nĩ anjĩrĩte ngiuma handũ ngĩthiĩ handũ hangĩ ngamũhũragĩra thimũ na nĩ ndamenyerete ndionaga hena from one point to the other no mũkaingia mũ notify na icio nĩ character cia mũndũ wothe wĩ insecure kana mũndũ ũreka ũndũ na ndarenda ũkanathiĩ handũ wĩigue he kaũndũ ekaga ngũkwĩra kaũndũ karĩa ekaga thutha-inĩ so twathi na mbere na kũmũ-update nĩkĩo kĩarĩ gĩkeno gĩake no we nĩ amenyaga he ũndũ ũrĩa ahithaga ndikanamenye so ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra nĩ ndauma wabici thiĩte kanitha-inĩ mĩbango ĩrĩa ya ũhiki okorwo mwarĩ committee-inĩ nĩ ũrakĩmenya tũmaũndũ tũrĩa tũkoragwo ho ngĩgĩthiĩ tũkĩrĩkia maũndũ twarĩkia ndiamũhũrĩire thimũ na ndarĩ supposed ingĩthiĩ handũ ndĩkie ũndũ ndĩ supposed kwamba kũmũhũrĩra mbere ya gwĩka ũndũ ũcio ũngĩ so ngĩriganĩrwo tondũ hakiri ciakwa rĩu ci mũciĩ ciana nĩ ikũnjĩrĩte kĩrĩa irenda kũrĩa ũguo so ndĩna ihenya nĩguo nginya agĩkinya mũciĩ at least ndagakore ndĩrĩ o nja to kwarĩ gũtukũ akĩhũrĩra thimũ akĩnjũria kamũtarĩ mũrarĩkia ngĩmwĩra na twakorwo twauma ndariganĩrwo nĩ gũkũhũrĩra no ndecirĩtie ndaingĩra matatũ-inĩ nĩ ngũmũhũrĩra kana ndoya nduthi tondũ ndekaga mathabu macio itha njoe nduthi nĩguo hiũhe kana njoe matatũ akĩnjĩra nĩ okay akĩnjũria ũraruga kĩ ũmũthĩ ngĩmwĩra ndĩraruga mũcere wa mboco tondũ nĩguo ciana cikugĩte na ndanjũragia kĩrĩa tũraruga
akenjera aca niĩ ndĩrenda nyama fry na ngima ngĩmwĩra hatirĩ na thĩna koguo ngĩgera bucĩrĩ ngĩgũra nyama ngĩteng'era ndarugire nyũngũ igĩrĩ ngĩruganga narua nĩguo agĩkinya akore irio ciĩhĩu okire mũthenya ũcio niĩ nditaigua mũthuri wakwa ringaringĩte ũrĩa ringaringĩre no ririkana hĩndĩ ĩrĩa kwakoragwo na mĩcako kwaringaringagwo ũgeciria nĩ mũrango ũrarũkio aringaringire gĩthemba kĩu ngĩrigwo atĩrĩrĩ harĩ kĩ kĩũru ũmũthĩ kakuma na mũcako na tũtikũmenyaga no nomenya hĩndĩ cia mĩcako nĩ gwagĩthirĩte kana nĩ mũndũ wakĩhĩtie kana nĩ mũndũ wĩna ũru niĩ ndathire kũhingũra na ciana ta kawaida cigwo mũrango wa ringaringwo nĩ mamenyerete kũnũmĩrĩra especially baba wao enja mokire thutha wakwa na niĩ ngĩhingũra mũrango ndahingũra mũrango nĩ mũthuri wakwa ciana ciathiĩ kũmũhĩmbĩria amerie cokai na kũu kwĩ mamu wanyu ciana ciakwa igĩkũnja no na mationete ũndũ ta ũcio na nĩ ndageragia biũ ona twĩna differences iria tu cia kawaida mũciĩ to gũtirĩ mũciĩ wagaga tũmaũndũ twaguo niĩ ndirĩ ndonio ciana ciakwa kwĩna thĩna mũciĩ ahĩtũkire athiĩte bedroom ona ndaririe nginya mũirĩtu wa wĩra na ingĩraga akoria mũirĩtu mwatinda atĩa ciana nĩ ciĩkire homework ũguo ndamwarĩirie niĩ ngĩĩra atĩrĩrĩ kethi ndĩmũhiũhĩrie irio tokorwo nĩ akĩrĩa hũna nĩ ekwaria akiuge thĩna wĩha ngĩthiĩ ndahiũhia irio ngĩthiĩ kũmwĩta ciana ikĩnũmĩrĩra ta kawaida anjĩrire ndekwenda irio ciakwa na nona nĩwe ũkũnjĩrĩte ndĩmũrugĩre irio ndugire thaburia igĩrĩ ciana ikĩnũmĩrĩra cikĩnjũria nĩkĩ kĩũru na dadi ngĩmera atĩrĩrĩ tokorwo dadi uma na mũthenya mũru wĩra-inĩ ke tũmũhe time mũirĩtu wakwa wa wĩra nĩ nguo akũnjaga ahũraga bathi na he nguo ciarĩ cia gũkũnjwo ciarĩ hau gĩtĩ-inĩ ngĩra reke niĩ nyanjie gũkũnja nguo ici tondũ ndirakĩmenya nĩkĩ kĩũru nake nĩ arega kũrĩa ndararia no gũtũcokeria aratũcokeria ũguo na tũgũtiganĩte wega no na nginya nĩwe ũnjĩrire kĩrĩa arenda kũrĩa time ĩno yothe ndarĩ aranyonia ũru nginya tũkĩaria na thimũ niĩ ngĩanjia gũkũnja nguo mũirĩtu wakwa wa wĩra nĩwe ũgũni caution na nĩ ga trust karĩa ndarĩ nako niĩ ndingĩonire ũndũ mũru mũirĩtu wakwa wa wĩra akenjĩra atĩrĩrĩ mama praise mwana wakwa ũrĩa mũkũrũ etagwo praise akĩnjĩra mama praise baba wa praise nĩoya cabi ciothe nginya cabi yakwa ĩrĩa ĩkoragwo harĩa igũrũ oya nginya cabi iria ciuma hau dining table-inĩ niĩ nani nĩ kũmũtrust na nĩ mũthuri wakwa ndorire mũirĩtu wakwa wa wĩra atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩũru gũkũ ti gwake mũirĩtu wa wĩra akĩnjĩra atĩrĩrĩ akĩoya nginya cabi iria cikoragwo harĩa igũrũ na nĩwe ũcio rĩu nona nĩ kuma arauma niĩ bĩcĩte rũthingo ngĩkũnja nguo nake nĩ agera thutha wakwa ena cabi aikia mũhuko athiĩ ahinga mũrango main gate atiga mũrango wa living room ũtarĩ mũhinge mũrango witũ wa living room warĩ mũrango ũngĩahingũrire no mũrango ĩno ũngĩakirie guoko wĩna nja no ũhingũre niĩ ngiuga ndiamaindire ũrĩa niĩ ona ndionaga kwĩna ũru nĩ ndahahũkire ũrĩa okire acenjetie no ndia suspectire ũru ona hanini mũirĩtu wakwa wa wĩra nĩwe ndoragia thutha-inĩ akanjĩra we onire atarĩ kawaida tondũ ndetĩkagĩra gũkua cabi athiĩ nja nĩ ithuĩ ahũragĩra thimũ angĩacereirwo tũkamũhingũrĩre no hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ kawaida so ngĩra mũirĩtu wa wĩra niĩ ndirona hena thĩna tondũ nĩ aikarire mũno reke ndĩmũhũrĩre thimũ nĩguo tũthiĩ tũgakome ngĩhũra thimũ ya mbere ya kerĩ ya gatatũ ndekuoya ngĩmwandĩkĩra message tũkĩhoya ciana twa ciarĩ very excited nĩ irarũgamĩrĩra ũhiki the next day magĩthiĩ toro mũirĩtu anjikaririe ndagĩka nini akiuma nake agĩthiĩ toro na niĩ ngĩanjia kuoywo nĩ gatoro na nona rũciũ rũrũ rũngĩ kwĩna ũhiki niĩ ndarĩ mũnogu mũno nĩ ũrĩa njũkire na mĩhang'o arabu ndĩ disturbed ndiramenya nĩkĩ kĩũru nake niĩ ngĩthiĩ toro niĩ ndakomire ta kana kanini ndiaiguire nginya agĩũka nona nĩ uma na cabi akĩhingũrĩra main gate mũrango ũyũ ũngĩ no gũcokia njokirie ndathi bedroom no mũrango ndacokirie ona ndiahingire tondũ ndamenyaga nĩ egũcoka niĩ ndaiguire kĩndũ kĩhiũ mũno gĩikũrũkĩte ngĩigua ruo no rĩu ndigũtindanĩra tondũ ndatira mũtwe ndonire kalaiti karĩa gathimũ kana haha thutha kamũrika mwizi ngiuga rĩu ĩno mĩkora erire yũke o rĩrĩa mũthuri wakwa atarĩ kuo yani ndarĩ na trust ĩngĩ nginya ndingĩeciririe nĩ mũthuri wakwa ngĩra atĩrĩrĩ reke njakie bed switch nĩ twarĩ na switch ĩno ya gĩtanda bed switch reke njakie thitima
kana hure muthuri wakwa thimu riu ngiciria uguo ngira reke njakie thitima njarie na mikora ino ndimere haria mbeca iri njoke ndimere makue kiria giothe mekwenda especially electronic iria ci nyumba no nitugwetha ingi muthuri wakwa kana ngumu explain ngigia courage hindi iria tu ndahutirie bed switch yo gwakie ndonire ni muthuri wakwa ena ruhiu rwa njora ruhiu ire thakame ngimuria niki kiratuma unde mange tondambire kumuria kumbe ni wewe already we muteme already de muteme irima ici ndinacio haha uthiu ndatemirwo ngomete aingira na murango uria ndakomete niguo ndemangire mwena uyu wa ikairiri ngimuria atiriri yani ni wora ndema akimuria kumbe ni wewe ngimuria kwa nini unanikatakata akinjira turakwa ithuothe nyumba ino ndirakuraga njurage ciana njoke ndiyurage ndaikarira oriri to ndietikagia niguo ndemire njore ino ya haha ino andemire ikingira nginya ihindi ngitwarwo thibitari ihindi riakwa ria haha riari na mwanya tondu nona uria ukara kiria ruku gwetagwo karagacuka uguo niguo ihindi riekire njikarete uguo in disbelief yakwa ndiretikia riu anjirie kundemanga mutwe to uria ungitemanga mboga andemangire mutwe maita 21 na gutu gwakwa kwa mwena uyu atemire maita meri gwatumirwo thibitari riu hau ndemangirwo ndiretikia akioya thimu ndehitha rungu ruriri to ndehithire rungu ruriri ria ndonire mundu na ni ura bleed hindi yo ndira bleed ndirauga mbu kwa munyaka muiritu wakwa wa wira no na njukire na ihenya ndatigite kibeti giakwa rungu rwa dining table uria ndaingirire na mirugire yakwa ya nyungu igiri ndaigire kibeti hau ngiuga ngithie bedroom ni nguthi nakio kibeti kiu kiariganire hau na njuga ni mubango wa Ngai kiari kiriganire hau to ni ndari na spare key bag ine yakwa tondu we oka ahingania nyumba guothe aikirie cabi muhuko wake koguo gutiari cabi ingi mwiritu wakwa rira ndakaire wa wira niwe wathire akiruta cabi kibeti-ini giakwa akihingura twikarite na mwiritu uyu hakuhe miaka 7 kwari 6 years plus mwiritu uyu ni ahotire guthie na gukinyira andu aitu kuhura thimu tondu ari na namba cia andu othe aumire nja akianjia kuhura thimu riu ndi rungu ruriri thimu ya mbere muthuri wakwa riu oya thimu ahura to amenyire uria ndakira uyu ni ndamunina eciri no wakua riu ecirire ni ndakua mission yake ya mbere ni atuika accomplished ahurire my mother in law akimwira ndoraga muiritu waku uharirie tufuri tuna ndenda kuuraga ciana njoke ndiyurage thimu yake iri ahuririe uria wamwandikite wira akimwira wethe mundu ungi ni ndoraga mutumia wakwa ndenda kuuraga ciana njoke ndiyurage thimu ya gatatu riu ni atumire menye uhoro uyu uma mubange tondu matianjukaga na baba ririkana njira iria ndahikire nayo aciari akwa matiari akenu ona ko ndacokire kuherera aciari thutha-ini koguo baba ndari na jokes icio nyingi nake ni amwitaga mzee nake baba akamwira nawe ni ugakura ndamenyire ni baba tondu amwitire mzee koguo ni gwetaga baba akimwira mzee ni ndoraga muiritu waku ndenda kuuraga ciana njoke ndiyurage ogu serious no ria roiga thimu cio irahanana na nginya ukirumanirio kia maundu nona uria etagwo order of events uguo arabanga nginya ni ari na audacity ya kwira baba atiriri mami arahariria tufuri tuna nawe hariria mathandu uguo ni mundu wi biu ni aramenya uria areka ni amenyaga uria areka to some extent ngwiciria riu to ni nguire gutiari bata wa kuhinga murango wa bedroom andigire rungu ruriri uria ngukirite next thing athire riko akioya kahiu kiria kiandutire hau mwana wakwa uria mukuru akayururuka areke tombe ndiwe wi rungu ni athie riko niguo akayururukwo niki gucoka kirumirine niho ndeirire kabani ngue no ti mwana wakwa ngiona atiriri ndathi na mbere na guikara haha mwana no me hindi eyuririe ni nguite ingihonoka nguhonoka njoke ngoro itari na ciana ngira ni undu wa ruo rwa mutumia na mwana ni ndigwikara haha rungu riki ngiuma ngithie
by good luck kwa munyaka mwiritu wakwa wa wira ni akoretwo ahurira my sister mena muthuri wake na makoya nduthi magoka kwa matiikaraga kuraihu na nie ngikorwo ni hindi ndiraingira ni ndauma rungu rworire ni ndauga kabanga kuere nie ngithie so gukinya bedroom ya ciana na my sister na my brother in law ni maraingira no ndakinyire mbere yao nie ndakinya anyona tondu anyitete kahiu atigeti hanini muno athece mwananda twamukometie na ngara first born niwe wakayururukite nie rere anyonire ni kimako ambire kumaka tondu aciri ni ukuire amenyire ni nguire ajiririe yani we nduri urakua ajorotire na kahiu akeinaina kahiu gake gwathi ni undu wa marakara mauma namo na kumenya mission yake ya mbere ni guthirite my sister na muthuri wake matieririe nake my sister ndari na hinya twakoretwo auma kuheo mwana koguo oire kana gaka gakwa kanini muthuri wake akioya kana gaka gakwa kekwendaga guthecwo no ni gatwikire traumatized ni karainaina ni guoya akimukua muthuri wa my sister tonda amenyaga uria ngutemangitwo ajirire voi mama please winyitirire ruthingo-ini uturumirire tuguhote kuma menda twambe tume ku nyumba nie ngegeria ngeremu ndakinyire handu ukiuma bedroom itu githie kioro ni hari na ga corridor ni ndaterethire thakame-ini yari hau koguo ndendire kugwa hau niho anyiteire muthuri akenyita akenjira ugwituaga ni ugukuite riu turakua nawe nyumba ino niho oire sword ruhiu rwa njora andugamirie ruthingo-ini endaga kundema ngingo naruo ni ndablokire ungirora ndina kirema haha kirema giki to kirema ungirora kuma haha guikuruka uguo guoko gwakwa ni cuma ndina cuma mugwanja guoko guku no uria unge ruku une na iru kana woe kigwa une na iru niguo ndemire ihindi riri ria haha ndatwarirwo thibitari guoko guku gucuhite tondu andemire nginya ihindi-ini ngeigua uria wiguaga ruku rwaunika kana kigwa kiaunika ngimenya ni anyuna ihindi ndagika iyo nayo ndatwikire numb ndakuire fiu mwiri ati ndiaiguire ruo ringi my brother in law ni realizire ai uyu ndanaturumirira akirigwo niki neighbors maumire no gutire mundu uretikira guka nyumba tondu moe andu aya nginya rucini tukimonire nginya akihingurira murango wa ngari koguo oko kwina undu nyumba ino ti undu munene na ni njiraga andu ungikaigwa kundu gwa kayombu kaba mobilizane muthie murore niki kirathi na mbere mutikasiumu andu acio ni makao mendaine muthuri wa my sister niwe werire neighbor itu mwe woi ukautumaniririe tuthie nawe riria onire muthuri wa my sister ni acoka mena neighbor yakwa umwe ni marakara maria atemire muthuri wa my sister guoko muthuri wa my sister akiura kwa munyaka ni mukite na mundu mwanake uyu niwe wamwirire wahutia mama please ringi uguo urenda kumwika niguo tugugwika oire njoreria muthuri ucio neighbor yakwa anyitite haha uguo athecire kahiu ka nyondo ino ya mwena wa right riu we njora iyo riu akitheca nayo mwena uyu wa right my neighbor niguo arakarire fiu akimwira we oko ndurenda ngwitanire geria ringi ndigagwo muno athuri nio ukoraga haro cia kimuci cia thina mbere nio marekuyirwo gukorwo na mberia nene ihuraga atumia but at the same time muthuri akora mutumia akihurwo no muthuri umwaragiriria ni hau ni handigithagia muno to muthuri arugamire na ni biu na nginya ungionire uria nguire anguire ta kana kanini ndara mind thakame na ni muthuri we na mucii wake juga Ngai amurathima hari ari anguire ta kana kanini nginya murango-ini to ndangiahotire kugua for so long to nginya ndari na ruo nona ndemirwo guoko ni gucuhite thi so every keen ngimwira njige thi ngegeria kuo ngiuma muthuri wakwa ndikanaga njirire ciugo ciake cia mwisho wethi ukwire thibitari ni ngukwira guku gitwaro dispensary ngeheo first aid baba agiuka my brother makidecide thibitari kuria ngutwarwo ndakinya thibitari thutha wa gwikwo thutha wa riria ndekirwo x-ray scans iria ciothe ndekirwo ndagitari marealizire ni interfere na nerves ithano ciakwa cia mutwe cia gutwara thakame so ni kwari na urgent surgery ngikwa surgery ya mutwe
ngĩbitwo na nerves nĩ survivĩte na nerves ithano ndĩna nerves ithano cia plastic mũtwe citakarutwo so nĩ anjĩkĩrire wonje but nĩ ngocaga Ngai tondũ itangĩra mũndũ ndangĩmenya thutha wa ciumia 2 ngĩthiĩ through surgery ĩno ya guoko gũbitwo na cuma na ngĩthiĩ through surgery ya nyondo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe nĩ ndacokire ngĩaccused tondũ nĩ kwamenyekire nĩ akua na nĩwe weyũragire nyũmba ndaccusirwo nĩ family ya mũthuri wakwa nini ndamũraga kumania na hau ngĩhingũrĩrwo cira tauma thibitarĩ atĩ nĩwe wamũraga gwatuĩkire nĩ ndamũraga atumia nĩ matuĩkire mĩkora mũno thikũ ici koguo gũgĩtuĩka ndamũraga ndamũragire ngĩcoka ngĩtemanga nĩguo ndatwarwo igoti-inĩ wĩira ndũkonekane nĩ ndacirire mwaka ũmwe na mĩeri 4 no Ngai akĩhotanĩra tondũ gwacokire gũgĩtuĩka gũtirĩ evidence hĩndĩ ĩrĩa thigari iria ciarũmbũyanagia na ũhoro ũyũ ciateng'eranirie naguo na ikĩruta ũma wao CID arĩa metirwo ũtukũ ũcio nĩ moete enough evidence ya kuonania niĩ ndiarĩ na guoko ũhoro-inĩ ũrĩa ndauma thibitarĩ bado no ndamũkĩrĩte marũa ma gũtigithio wĩra njetereire ũrĩa wanyandĩkĩte tondũ nginya ũmũthĩ ũyũ tondũ akĩnjĩrire till further notice tũrorete mĩaka 7 na ndakĩrĩ anjĩta hĩndĩ ĩyo nĩguo ndabataraga wĩra wakwa mũno tondũ nĩ wakwĩrwo nĩ mũthuri wĩna cira igoti-inĩ nĩ werwo nĩ watigithio wĩra ciana ciakwa nĩ nini mwana ũrĩa mũkũrũ nĩ akoretwo aingĩra class 4 kana gaka kanini kena tharĩ no igũrũ rĩa maũndũ macio mothe nĩ njĩtĩkĩtio ũrĩa ibuku rĩa Nahum riugaga ũngĩthoma Nahum 1:4 yugaga atĩrĩrĩ nĩ ũgũkũti na gĩkũyũ yugaga afflictions shall never arise for a second time atĩ hatirĩ hĩndĩ ĩrĩa mathĩna magacoka magũkĩrĩre rita rĩa kerĩ niĩ nĩ manjũkĩrĩire rĩa mbere no na hĩndĩ ĩrĩa wĩna mathĩna tuĩka mũthikĩrĩria akoragwo ũguo ũkora mathĩna maroka ta matũmwo atĩ thĩna no ũke no ndũngĩcokera ndũgecokera Ngai ndagetĩkĩra atĩ ũguo ndatemangirwo ngatemangwo rĩngĩ either Ngai nĩ akarivilĩra tondũ kũrĩa arĩa Ngai endete nĩ amagũragĩria maũndũ marĩa makahanĩka nĩ ndagereire ihinda iritũ mũno ngĩkora nginya ndĩ ihinda ciana nĩ ndathiĩ na kũu nja ikerwo mamu wanyu nĩ aroragire baba wanyu tondũ nĩcio ndeto iria ciina kũu nja accusations iria ningĩkwĩra barothi accusations iria ndanagerera nginya ũmũthĩ ũyũ ngĩruta wĩra wa Ngai ũrĩa ndutaga no nĩ njugaga atĩrĩrĩ Ngai anjĩrire mathĩna matigecokera rita rĩa kerĩ o we wakuagĩrwo bagi na ũkahingũrĩrwo ngari niĩ na gwĩtwo mũthuri wakwa ndanjĩtaga Diana anjĩtaga darling sweet honey acio marĩtwa na kwenda mekwo probe mathondekerwo committee mathuthurio tondũ rĩrĩ nĩ ũgwĩtwo no mũgwĩti ndũramenya aragwĩta na agenda ĩrĩkũ mũthuri wakwa thutha wake gũkua rũgano rwakwa nĩ rũnene mũno nĩ njũĩ Ngai nĩ arĩtũhe ihinda tũgĩe na ihinda rĩngĩ rĩa kũrũheana tondũ mathaa maitũ actually mathaa nĩ gũthira marathira mũthuri wakwa nĩ arĩ na family ĩngĩ tũikarĩte na mũthuri wakwa mĩaka 10 nĩ arĩ na kĩhiko kĩngĩ kĩa mĩaka 8 itamenyaga alia aca o mũrĩ o kĩhiko-inĩ kĩa mĩaka 10 niĩ ona ngũkorwo nĩ mũirĩtu ũyũ thutha wa gĩkuũ gĩake okĩte kũnjũria kahe kĩndũ ngĩtigĩtwo niĩ ndĩ thibitarĩ noguo in-laws yakwa mabreakĩte gwakwa nyũmba magĩkua kĩndũ kĩrĩa gĩothe kĩarĩ nyũmba ĩyo nginya mũiko niĩ ndaumire thibitarĩ ndaheirwo nguo nĩ ndagĩtarĩ nona nguo ĩrĩa wadimĩtagwo kaheo thibitarĩ ĩyo nĩyo ndaheirwo nyume nayo mũthenya wa kuuma ici nene niĩ ndambĩrĩirie mũtũrĩre wakwa ũguo niĩ nĩ njũĩ kwĩ Ngai matu-inĩ Ngai ũrĩhaga mũndũ kĩndũ na kĩngĩ ndikwenda gũkũria ciũria nyingĩ no ndĩraiguithĩka ngũrie kuma hĩndĩ ĩyo rĩ nĩkĩ wĩkĩte kana nĩ rĩciria rĩrĩkũ ũngĩkorwo wagĩire narĩo rĩo ngĩrescue hihi mĩciĩ yanagerera maũndũ ta macio kana tondũ kĩu ndona tarĩ gĩkuũ Ngai akĩeheria in fact hemwe nĩ ugaga gĩkuũ nĩ kũng'ario kĩng'arĩtio ngwĩciria gĩaku already kĩarĩ kĩng'arie gĩtingĩahanĩkire so nĩgetha kũgirĩrĩria ihiko ikuũ kana mbara ta icio kana njũragano ta ĩyo yarĩ hakuhĩ gwĩkĩka itikanahanĩke thĩinĩ wa mĩciĩ nĩ harĩ ikinya o rĩothe wanakinyũkia hihi kuma hĩndĩ ĩyo Ngai nĩ aheire rĩciria ndĩ thibitarĩ he maũndũ ndanjagia kwandĩka niĩ mwene itangĩenda mahanĩke nĩ ndacereirwo nĩ mũtumia ũmwe itamenyaga gĩturwa gĩake bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ mũtumia ũhetwo wĩra nĩ thirikari
na hĩndĩ ĩrĩa njereire nĩguo njĩrire atĩrĩrĩ ndathoma rũgano rwaku ngathĩti-inĩ nĩndĩraruonete media to nĩ rwarĩ nyũmba-inĩ nyingĩ mũno cia mohoro akĩnjĩra atĩrĩrĩ niĩ ndona maũndũ maya wandĩkĩte haha maũndũ maya no matuĩke mawatho ma gũ protect kana ma kũgirĩrĩria maũndũ maingĩ kũhanĩka setup-inĩ cia kĩmĩciĩ ũhoro wa domestic violence na maũndũ maya no magirĩrĩrie nginya ũrĩa atumia a ndigwa mahinyagĩrĩrio to rĩu ndandĩkĩte ũrĩa ngandĩka niĩ ndĩrerwo ndoragire mũthuri wakwa yani mũthuri eyũraga gũtuĩkaga mũtumia wa ndigwa nĩwe woraga mũthuri yani ciũria iria ndeyũragia nĩcio ndandĩkaga ũhoro wa nginya in-laws na in-laws kũ-interfere na indo akĩnjĩra maũndũ maya wandĩkĩte ta maka nĩ maũndũ mega mũno Kenya gũtirĩ watho wĩrũgamĩtie wa kũrũgamĩrĩra atumia a ndigwa nĩ ndateithĩrĩirio nĩ ministry ya gender na tũgĩthondeka bili ĩyo na ĩgĩthiĩ metha-inĩ ya attorney general ndionetagwo na gĩkũyũ agĩthiĩ metha-inĩ ya attorney general na watho ũcio nĩ ũkũhĩtũkio nĩ mbunge nĩ njũĩ nĩ tũkũthoma magathĩti-inĩ na kũigua nginya ta gũkũ Kĩgoco FM gĩtangatha to ĩgakorwo ũndũ ũmwe wa kũhonia ngoro cia atumia ũguo matho macio rĩu mekũrĩa kwa mũnene wa watho already me process nĩ ndĩramenya nĩ mekũheo mũtongoria ũmwe wa mwena wa thirikari gũtembwo parliament ũhoro wa watho wa domestic violence bill ũkĩhĩtũkio 2015 president nĩ ausainire into law mweri 15 May 2015 nĩ andũ matikoragwo moĩ nĩ kũrĩ protection against domestic violence gũtikĩtwo sensitization ya kũigana Ngai agĩcoka akĩndeithia ngorwo na kĩũngano gĩa kũrehe hamwe atumia a ndigwa tũmekagĩra ikundi-inĩ tũkĩnyitanĩra na thirikari ĩkĩnyita guoko to ndingĩahotire no na mũndũ atigirwo atarĩ kĩndũ Ngai agĩũka akĩgerera gwĩ thirikari na thirikari ĩkĩnjĩra atumia ũracokanĩrĩria hamwe ũkamarehaga tũkamahe mbeca cia thirikari makaruta mabiacara atumia arĩa magereire haro cia kĩmũciĩ nĩ ngoragwo ndĩna thauti nĩ ndĩmarutagĩra thauti mũno nginya page-inĩ yakwa ya Facebook na nĩ nyonete ũkakora nginya DCI nĩ arakinyũkia ikinya watangatha maũndũ ta marĩa na nĩ tũkoretwo na rescue mũndũ angĩgera haro cia kĩmũciĩ na ndirauga ũhoro wa atumia atheri ona athuri nĩ ndĩkĩtie kũmenya onao nĩ mahinyĩrĩrĩkaga na nĩ ndĩmeraga matikahe state gũtũhũrĩra thimũ ndĩna cases cigana ona cia athuri hihi megũkaga kũruta wĩra nao magereire almost the same na mũno ingĩao nĩ mbara kũrumio kiunduthio nĩ mũtumia ona ngĩkwĩrwo ndakorora ũgetĩka ndana solve cases cia athuri na nĩ njugaga atĩrĩrĩ domestic violence is not a respecter of persons kwa mũmbunge kwa mũndũ wĩ korogoco mũndũ wĩ kĩbĩra kwĩ mũndũ wothe na kumania na hau tũkĩhingũra wabici nĩ tũhotaga gwĩta mũndũ kana mũndũ atwĩta na njĩra ya thimũ tũkahota kwaranĩria na tũkahota gũkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ mũkoragwo kũ wabici itũ ĩ Thika Road nyũmba ĩtagwo Blessed House twĩ ngoroba ya mbere room 110 page yaku ĩtagwo atĩa page yakwa ĩtagwo Diana Kamande nĩ nyonete andũ mahingũrĩte nyingĩ mũno no yo kuona njĩkĩrĩte nguo ya red Diana Kamande HSC we nĩ ũhoro mũnene rĩu mũndũ angĩenda gũgũkinyĩra rĩ egũkinya tondũ mathomitwo nĩ mathiga piũ ndihota gũkĩria hau anũmĩrĩre na njĩra ya Facebook number 2 nĩ tũhingĩte wabici no thimũ itũ ya wabici nĩ njũĩ ndĩngĩaga mũndũ kuoya no ti mathaa maya ma ũtukũ yakorwo nĩ agent mũndũ ani inbox Facebook no namba itũ ya wabici nĩ 0789 577 476 0789 577 476 koguo mũndũ ũngĩandĩka message thimũ ĩyo ũngĩhũra na ũngĩthiĩ page-inĩ yakwa ya Facebook ũnũmĩrĩre kana ya Instagram hatirĩ handũ henanĩtie marĩtwa makwa ndĩĩtaga ũrĩa njĩtagwo na ũrĩa ndetirwo nĩ mami na Kamande